Na tukite muthenya wa muthi nigetha tuhakikishe ni tuihuria maratathi na tuike public participation kuringana na uria batie gukorwo gikatiba tuthomithio gitumi kinene gia gutuma deputy president akorwo akienda kweherio na riria tukie guku ni tucokete tugakorwo tukimenya ati muthenya wa ira women rep witwa guku Nyandarua ni arakorirwo akirogota akiihurithia maratathi na ni koguo maratathi mau nimo megubataraga makorwo ati nimo mekwambata kuria Nairobi National Assembly na nikio kugiire na thina ni tondu wira ucio ni makoretwo makiruta na ni tumenyete ni marakoretwo makiruta na no njuge wega muno riria tuoka guku twauga twaiguithaniria na andu aria megutumitwo ni National Assembly ati gutire iratathi orona rimwe rigukorwo riraihuritio na nja rigukinya Nairobi ithuĩ maratathi maria twaihuria tutare tumenye maria twaihuria marigathi ni magana maigana kana ni ngiri cigana na mũrũgamo witũ Wanjikũ wa Mũhĩa ni arawaririe wa kĩbĩbĩri mũheshimiwa Faith Gĩtaũ ni ũramenya ũrĩa tũrauga na ni ũramenya mũrũgamo witũ tũgatũgerie isitujaribu na ũrĩa mwekire hĩndĩ ya finance bill mũtigũcokera amũtarudia mũbunge wa Ndoragwa George Gacagua mũbunge wa Njororoko Michael Mũcera mũbunge wa Kĩnangobu Kwenya wa Thuku na mama kauntĩ wĩra waku na gũtũrwo na igeithĩtie tũke tuonge tũtironga rĩngĩ tondũ na maũndũ mũrima akĩũnga nĩ kũrita aritaga tũramwĩra atĩrĩrĩ kũmũraikĩirie kura ya West kũmũracainĩire mũikara kuo atĩrĩrĩ kũngĩkinya rĩ watho wa Gacagua nĩ akũinũka rĩ mainũkanĩre na Ruto erĩ mekwenda mathiĩ erĩ abunge aya maratwendia rĩ matuĩkĩte kĩ matwendagio na nĩguo tũmathuraga ithuĩ nĩguo tũmaheaga kura nĩguo andũ ciao twauga atĩrĩrĩ onao nĩ magatũkũra gũkũ na nĩ tũkenetie mũno nĩ mũmbunge witũ David Njuguna wa kĩaraho na Mathu na Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ tũrũgama na Nyandarua nĩ tũkenete mũno nĩo acio angĩ nĩ magatũkũra gũkũ tũtingĩtĩkĩra atĩ nĩ deputy witũ ũrathuthurio nowe wĩkĩte ungumania no president witũ ndarĩ ũndũ ekĩte na ndarĩ na thĩna onake nĩ athuthurio Yeah, okay.
Maybe your general has two. Maybe the other has two. I think it is good to do a couple of numbers. Maybe the other
still observe his discipline nullified is good. The officers were good, but as much as 347 and other I don't see the problem at all for the reason. Thank you.